Ni icera ria President William Ruto bũrũri-inĩ wa Amerika rĩrĩa rĩtigĩrĩire Ruto acemanie na Kenya mũciĩ-inĩ wa Atlanta, Georgia. Gĩkĩro-inĩ gĩkĩ President aitĩka gũtarĩria ciĩranĩro itiganĩte, mũrĩmi wa kahũa akĩoneka kwagĩrĩrwo nĩ mahinda kuona President nĩanĩrĩire kĩĩranĩro gĩa thirikari gĩa kũrĩha mathirĩ ma mũigana wa ciringi birioni 3 marĩa matũire mahatĩrĩirie ithĩi cia kahũa. In the next cabinet meeting that I'm going to have, we will be approving a write-off of 6 billion Kenya shillings for coffee farmers so that we can reduce debts on coffee farming. The same way the government has waived debts for sugarcane farmers, the same will apply to coffee farmers. President atarĩria itanya rĩake rĩa gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ worano na ng'aragu kaimana. Kenya has been said to be a country of great potential, which it is. But we have failed to unlock that potential, not because the citizens don't want, but because the leaders have not done their part. Kuna ica ikuhĩ bũrũri ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ thũgũrĩ ya bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro, Akenya moria President aheane ũtheri wa thũgũrĩ ĩno. I lost over 250,000 on fake fertilizer, which was sold to us by the National Cereal Produce Board. I'm trying to fight for my refund of all the almost 100 bags I got for fake fertilizer. You will get equivalent fertilizer without having to pay. Every farm. We have taken the managing director of Cereals Board and all his team. They are now waiting for prosecution. Icera-inĩ rĩrĩ President atarĩria kĩoneki gĩake gĩa kũmathĩra Kenya mawĩra mabũrũri-inĩ ma mairĩria rĩu akĩĩranĩra mawĩra 250 gũkorwo mekanĩrĩrwo ngirimiti bũrũri-inĩ wa Jerumani, gũkũ nacio kambuni 5 kuma bũrũri wa Amerika ikĩĩranĩra kũingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya na gũtura makĩria ya mĩeke ya mawĩra 25,000. We are in the process of signing 19 bilateral labor agreements with different countries. Kwani mlikuwa mnafikiri nimekuja hapa kufanya nini? Na mnajua mimi si mtalii. Si mmenipatia assignment. Sasa hiyo ndio kazi nimekujia. Ningĩ Ruto ũrĩa ũgĩte na gĩikaro na kambuni cia ũthondeki wa ndawa bũrũri-inĩ ũyũ nĩambĩrĩirie mũtaratara wa kuoha kambuni ici kũhingũra iganda cia gũthondeka ndawa na njanjo gũkũ Kenya, kũrĩa ndawa ici wacokaga kwendio mabũrũri-inĩ mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. I was persuaded beyond any reasonable doubt that we have the requisite ability and capability to manufacture international products from Kenya. I made a commitment to local manufacturers that the first off-taker of their products will be the Kenya government. Ona kũrĩ ũguo President anaga kwaria ciĩgiĩ ũrĩhi wa magoti kũrĩa rĩu eranĩire atĩ thirikari ndĩkũregeria guoko harĩ ũngania wa mwakiuga ĩno noyo njĩra ya gũkũria bũrũri. You don't build a country because of debts. Ati kukopa hapa na kukopa pale. You build your country using your own taxes. Muniite zakayo, muniite nini, lakini tulipe tax tujenge Kenya. Handũ-inĩ ya KAHUA TV rĩtũrakwo nĩ Bataru wa Mwangi.